thikiriria ate Jehova aramwira tigai gwetigira ona kana mumake ni undu wa kirindi giki kingio ni gukorwo bara ino ti nywe mukurwa no ni Ngai. Bara ni tukoragwo nacio nyingi ni tukoragwo na spiritual battles ni bara cia kimaroho, ni tukoragwo na bara cia kibia, bara cia economy ni tukoragwo nacio, tukoragwo na bara cia mundu kiumbe. Goko he undu rakirwo naguo tha ici we wita mundu kiumbe, he bara wina cio ragerera ihinda-ini ta riri. Reke tumiririo ni ciugo icio na korwo bara iria yarwagwo hindi ino kana bara iria andu mari naguo ya kihinda-ini giki yakiri bara ya military, bara ya kijeciri ya kibururi turerwo ni Ngai rucini rwa umuthi tutige gwitigira ona kirindi giki gigiri kinene atia ona no yo muingi atia ona kwaga bia koingihiti atia ona economy ri ikaire ori ikaire ri ona andu makirwaga akibiao kana andu makirwaga thiini wa micini rwa maundu magitiganite, andu ni marwa ni undu wa migunda, andu ni marwa ni undu wa atimia, andu ni marwaga ni undu wa maundu maingi muno nginya kuiguanira uiru na rumena ri Jehova aratwariria na agakwariria rucini rwa umuthi na agakiuga ati bara ino atinywe mukurwa. Asha bara ino tiwe ukurwa muthikiriria witu, bara ino ti yaku. Oria gakorwo etarie, oria gakorwo ihana, bara ino ni ya Ngai. Koguo mwihoke rucini rwa umuthi akurwire bara yaku toria rwirire Daudi riria kiri mbere ya Goliathu. Ni Ngai warwire iyo bara. Koguo onawe umuthi ari nawe na no arathi na mbere na gukurwirira. Nikio arahukire, nikio twarahukire, nikio turauga atiriri, nikio turi muoyo tondu bara ni turarwirirwo tukwothe. Mucukani arahurukire. Asha mucukani ndaragiceriria giceraga aracera no twarahuka tondu ni turwirirwo utuko wa umuthi. Koguo ri na muthenya wa umuthi no tukurwirirwo ni na mbere na gukena ni undu wa Ngai na gukena ni undu wa hinya wake. Shesheni hakuhe nawe.